Nimewako mara komodo ko TV ati no watire da na ndoka dino tafara gno menyo ire gore hagera omuthenya wona cigera thaa 11 muthenya omuthe ko tuna triza tukere megi uhoro wigireku wa besha no re mundu akotokora mata besha ke no ndo wana wato kuiga muthitho wa muthenya omuthe na goro cio besha cikako cigoteithia na guko ukiga besha kuno faceri mwega nemu ne kuri rucio ko gundu kare cio the nigo gakorokeri na ngaigwa genete muno gaikunito dino tafara no itago muri wa gona kahura gaikunyito gani etukoto githina mbere na kiruya kunerekithire aku tona twarikia kumenya mugani tena kabisa mothe ngo kwira njira ingi gukorokana ni na ithu no bereda na kenyambe demunyite ngi kwira ta masista pirina akira muno kuona ko ino mothe atinde wega ndatinde wega fiu ndakena kuona na ngeithi thengi muno na tugithina mbere ukinyageria ngakohoya korokegeithia muroreri kuhuthira kamera ino imona wako urio na nigetha kimura hari utindaga na hiyo gitagwatia okay mwiroreri witu wa Gikuyu TV ndakugeithia uri hari uri maritwa makwa ni Triza Wanjiru wa Gacau na nie ndi consultant mutaaramu wa maundu megi horo wa besha na at the same time body family counselor na ni tucera huko kwa Gikuyu TV nigetha tukarania na iwe horo wegi uramati mwega wa besha thini wa family citu thini wa mashukuru thini wa makanitha no horo wegi birere mega ya ciana citu nikio ndacerera bwana Fred umuthi thengi muno Triza na ngona tuko tukiambiriria na muroko modo ikona kiri giothe kana rendekithio the korwo twari thina na baithe methi ni 0721890311 ni okifuku mugwanja igire imwe nyekera ifogo ithatu imwe kana korwo twari thina wa ngenda cia kiriu okwa Iko TV thina wa rodo Facebook tuko tukita Iko Television kana korwo kijari thina wa rodo Fred Kahora thina wa page yakwa na account yakwa abe like the page na rumeria kunerekithia kuhoro wigie besha tokore yori tokoro wina mathabu nda gubangira besha tokoro hihi ni hindi murabanga ho wigi holiday ona tokoro ni hindi hihi urahiga mwaka narigo nora mathabu maku matirigana na tokoro hihi kama hitie wikite mwaka uyu kegie oro wigie gukorokira mata ciringi yaku kana horo wigie kuigithia ciringi yaku tokoro wanageria mundu ayegutunya tokoro hihi wathire kuigithia handu agikorwo hihi ni harehe thina muroko moro Iko TV niko tuna Triza ko ukirige kunendekithiria kuno ukoro kiuria na line citu ni hingurire kwambiria ihinda riri Triza umuthe tuharirie ki umuthe ri kuringana na ndumiriri iria ngoretwo ngiheo ndeo kwa Iko TV ri hari group iretwo anake okay boy child dikadema no boy no me category ni yo okay anake college marajikaririe the marajita ndudu marajira joke kwire atiriri tumashughulikire na tumere atiriri ni atia ona magithoma gari mangihota gukorwo mena tundu marona besha oho marandu makuria ciari marajira ciari tutiramatara oro wa migire ya besha ndauga ngucerere tondu gutiri undu gituremaga thank you muno na kunyita uthoni oro ringi na nigetha ko tukiambiri namu otagwo korwo kiuga tukore tukeri horo wa ciana nini cia inga thukuru na nima horo wigi ame college tutigutetie na nigo kwenda ko tukiandandura hoini wa umuthi riu hoini wa umuthi ri enda tuyuria atiriri andu aya me college ri no tumateithie tondu college ni makoragwo na time moma college na ria matarira ri angi mageciria hihi he kaundu mundu agikorwo agika gakumuhe kengotore hihi kana gakumwe tubesha tunini na riria ndiraneirie na ngituraragia nao kuria Thika Africa na college ri ni ndiramerie gwi kindu gitagwo talent kana taranda na igwitagwo taranda ricio taranda hari kaundu wikaga na we ni uhota gwika wega gukira andu aria angi ona kwanyu hihi hari kaundu wikaga kwi mwana na no tari hogakie gikaga wega ta we kuona ki nie ni nyororoka muno kora nyororoka so you are a good dancer how ne piu na nikina dance makomo vita gatanga nikine ora tutunya taranda dancer mwagare da okoro na six pack ni ndo akuinia johero wa ndiko bakwaria hau riu ri talent teyo ya ku dance tena ni turakemeaga ciana mena talent ya ku dance no ru no menya ni tukite undu na kuri mathiaga ruraya na magacoka ou angiko mundu na ga talent gake no akonjorithie na no akorwo kiona kindu kwa mundu wi talent ya kuheana public speaking tani anu dali no simika ndethukuru na muthenya mumori mwake ngora kinjira o uguo kwaragia thina mbere na guthomithia akage kindigira kaundu ngituika mwarimu so
o andũ aya nini rĩ o mũndũ nĩ arĩ talent gake na no akonjorithie either makanitha-inĩ either kũ college kana kũrĩa rĩ na akona nĩ areyonera kanyamu kũrĩa angĩ nao makona experience magĩthi college nĩ ũndũ wa kũrĩa mũndũ arereirwo rĩ wĩna ka experience fulani harĩ ũndũ mwekaga kwanyu na nĩ ũndũ ũcio nĩ experience tena nĩ ũndũ mwega na nĩ wonaga mbia wĩ college ũndũ ũcio no continue naguo ona mbona ta kwendia indo kũ kanyamu kĩendagia hĩndĩ ya weekend kana kaũndũ ũngĩ gagakũheaga kĩndũ nĩgetha tũtige mũno anake aya aitũ tondũ nĩ anake marakĩnjarĩirie kũrira na aciari mũno na ningĩ mũno kinya na mwena wa airĩtu mbeca itirĩ marĩtwa koguo airĩtu arĩa makĩũĩ gũkĩnda njuĩrĩ kana ta mũirĩtu ũrĩa tũhakaga makeups haha na college tũu no tũndũ tũngĩmahe kĩndũ an extra coin na nĩ tũrarĩrie mũno na anake acio maranjĩra tũke tuire kinya arĩa kume all over andũ anini rĩ matige kuga nĩ matirĩirwo mbeca nĩkĩ andũ anini mahũraga andũ akũrũ generation no yo yumaga kũ nĩ rĩrĩ gwĩkĩte abuoi thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ anake anini mageciria indo ciũkaga oro kana mbeca kana wakoma ũguo hakiri cia horohoro ingĩ mbeca nĩkĩo ũkoraga angĩ magĩkuruhania na maũndũ tondũ nĩ marenda kĩndũ kĩa naihenya nĩ marenda mbeca naihenya that's one of the problems nĩ thikagĩrĩria andũ arĩa makoretwo marĩ onjoria nene mũno bũrũri-inĩ ta mũthuri wĩtagwo James Mwangi wa Equity mũthuri ta Chris Kirubi mũtumia ta ũrĩa wa Kĩroche no kaigua o mũndũ anjirie handũ ukaigua rĩngĩ mũndũ arĩ house girl ũngĩ nĩ makaracinaga koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ aya nini atĩrĩrĩ ihenya inene cũcũ nĩ anjĩraga nĩ riunaga gĩkwa ihana tũtige gũteng'era mũno tũkĩgeria gwetha kaũndũ karĩa mũndũ enako kega angĩhota gwĩka rĩ agagekaga wega whatever you do it very well na eventually no ũkĩona wĩna ũndũ mũnene ningĩ nĩ kũrĩ kaũndũ tũngĩ tũtagwo skills he tũmenyo tũngĩ mũndũ angĩkorwo kũrĩa umĩte nĩ observĩte kaũndũ na ga skill kau nĩ na gakĩmahendia ona ta gũtuma burana njĩraga gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ndĩiya no niĩ ndarĩ na scarf ya gũtumwo na mĩkuha horo ngima narĩ na nguo kĩrĩa ya ngiri ngĩratumia atĩrĩrĩ scarf ici nĩ gĩthimi moto nĩ gũtuma twĩ ciana na nĩ kũrarĩ na msimu wa heho tũtionie ciana citũ tũũndũ ta tũu nĩgetha tũhote gũcokerera tũũndũ-inĩ tũrĩa twekaga na rĩu tũngĩtwĩka wega rĩ no tũtũhe mbia skill ta ya biacara mĩciĩ-inĩ nĩ tuonagia ciana biacara na nĩ monaga tũkĩruta biacara tũgaikara tũkĩmabundithagia nĩgetha magĩthiĩ gũkinya anake rĩ matigakorwo mena dependency nene tondũ twĩna ũgwati ciana citũ nĩ depend mũno na ithuĩ na nĩ rĩngĩ ũradipendi na thoguo na nĩakinyirie mĩaka 70 nĩ akũrire no rĩo kĩmwana okorwo nĩwe wa mũico ũkona we nĩwe wĩna hinya mũingĩ wa gũthũkũma ti mũciari kana hau ũkũnjĩra atĩa hau nĩguo na nĩ ndona niĩ rĩrĩa twarĩ cukuru nĩ twenda korwo tũkĩendia kĩndũ ta mĩthiguiti gũtigĩra atĩ ndiakorwo ngĩthumbũra mũno aciari na kĩndũ gĩtagwo pocket money na kĩno gakorwo ndĩcĩbĩire we tũbeca tũigana ũna tondũ nĩ ndagĩthũkũma katoni ĩyo yarĩ na mĩthiguiti 350 na twamĩgũraga 140 yes I remember nginya rĩa 60 hau ũguo na hĩndĩ ĩma nginya 130 na ũkona atĩ katoni ĩyo ũrangĩte ona ũrĩte mĩthiguiti ĩyo ona ũrĩte 50 ũrĩ na faida double you have 100% more than 100% profit na nĩ ũndũ ũcio ũgĩbundithia mũno togwakorwo kiuga na nĩ ũndũ wa bata mũno na rĩu rĩarĩ rĩcirega mũno tondũ ndaima thukuru ndĩaikorirwo hihi gĩtangĩkana na mũno kana ngĩrĩgĩra aciari na njĩra nene ũkorwo ngĩthiĩ na mbere na hau hangĩ okay na he kĩndũ kĩngĩ ngũthomaga rũcinĩ ndona kwĩna indo ciĩtagwo internet jobs na andũ yanyu nĩ maembracĩte wega mũno nĩ ũkona mwanake nenjia blog kana mũirĩtu nĩ aratũma information kũu na blog ĩyo yake rĩ andũ makagũra advance ndakiuga blog andũ arĩa nini tondũ nĩ inyuĩ mũrandũmĩra mũramenya blog nĩ ndũ rĩngĩ nĩ wanjia wĩra wa internet wa gwĩkagĩra andũ assignment tondũ gũkĩrĩ andũ me mũrĩmo mendaga gwĩkĩrwo assignment kũrĩ andũ marathoma degree gũkũ na nĩ andũ akũrũ rĩngĩ andũ akũrũ ta niĩ matirĩ na time ya gwĩka research rĩu ũgatuĩka research assistant ũcio naguo no wĩra ũmwe ũrahe andũ yanyu mbeca na nĩ kũrĩ arĩa mawoereire na hinya no nĩ kũrĩ arĩa magĩetereire
mauga ni haki yao metereire mbeca iria ciina ciari mihuko koguo ni ngira andu yani atiriri maundu mekuo maingi tungitura mbia tungithondeka mbeca no ngienja gukoragwo wina mbeca ciaku na wi independent utekurirai muno na aciari kuri maundu twitaga passion. Passion ni kwambe umenye kana wambe umenye niki we mwenyewe wendete tani nyendete guthoma mabuku muno haya kuri ile tumendete wira wa Ngai ati no akurutanirie kuguru kwa Ngai na cokanie na kuri anake mendete kuruga no arakara agwera igora tondu he mundu wigukwetagwo co-pilot akorwo na msafiri caterers wira wake aiki weekend ria tari thini wa studio mukoraga maruga-ini ndogiwa ni mo America ma semanitie nake kuma mwambiririo nginya gatano hindi iyo ndaigirite kabuti arakurugira na no uria thuri mathakaraga makiruga irio cia chef hau makombe ni akorwo hetukite no ndamuragia atiriri for example mundu wake oka nyumba ni matinda magitangika tondu makombe okiruga gutithia goko riu hau ngaingira nditachamba no ngamutara ndukaneke uguo nyumba na kugwikaga guthiaga atiriri micii iria i boy child chef mucii wakwa ni wa muthemba ucio gutire hindi wiraga boy child akaruge kindu kiu kiega biu oi kurugari thie wonio na wonio ri ti utinde ho kimwira coka ukaruge andu aya turerugo maheagwo gitirio mani gakinyeri hau muno riu no na ni ujoketie raini thikaturi ndigira andu ndirakuga andu bocha ndirahinyiriria bocha utindekwenda kuhinyiriria tondu wa riri ririo mbirwo ri ni maikarire na Ngai muno mugunda wa Edeni na meke tokoya ringiri imwe kana ngiri igiri tutiwe ni atemerana koguo ndeko tukimuhinyiriria na he kundu bocha uthia magacemania na Ngai ri utariho ni bocha no ari magariro ari handu athuri macemanagia na magacira kuna kuma twamenya uguo ri tukimenya ni magiruko mecioko riu ukona uhoro wa passion kuri andu me passion ndire na mwanake fashion designer kika na rajira te wende kugura gurire carahani akiandika mwiri akirora mwiri tu aratuma ndari athi college ndari matumaga nake na rajira ni kutumira iteke that is passion. Yes. Na nirona mwanake uyu ri ni hindi ya university na handu andikanite na ni aratuma indo njega muno indo cirerorerwo riu ngona atiriri passion kaundu gaka twendete muno ri hario kaundu twendete na no maturehere mbia ona kuhuha kihuni no uthukume we ni kuhuha ni na ndo aremirwo kihuni kiu he mundu giteithĩtie na mundu gwitwo he muthomi wa kana jambo ikoro itangatha mohoro guku to bona irungu ni tugwikira mwirori ga clip kau ona uria jambo iyo kiheo kiu ka talent iyo ya kuhuha kihuni tu mururi tu wa kihuni tukwigua tukirikiria kemuteithira ya kwa ni gukona ingini kindu kingi tuko tu kindu urenda kumenya muno interest kuri andu me interest ani ndi interest ya kuhura piano na kuina ni time njegaga na rimwe ni nyonaga ingikara thia anga no ihembia he kaundu ngiona mwana wita muciari interested na no gakorwo gakimurehera mbeca na nikenda ni ndu undu ucio mwiri wa modern korwo kimenya ko hi mwana waku ari thukuru korwo kimenya niki kiwendete muno no kana korwo kimusupport na kuri andu maratuma mat koga kwa rona morekero itu maundu makorwo githuthuri kora morekero itu gitu tobe tugiga batana matukai tugicokeria tuko tugithii na mbere tukanyanganya na metabo turacokeria niki hihi ya gutindikiririe kuri kiheo giki kia miruri ni kiheo ni tondu ni kuigua ndaiguaga nyimbo cihuragwo kuria Mombatha Taarab mahuthuire muno kuhuha pipe na ni nderiragĩria muno ndi kaheo kanini na ngikora ni ndirageria kuhuha miruri na hĩndĩ ndekorire ngigeria kuhuha ngikora ndina kiheo kiu koguo no njuge ni kiheo ti uhoro muno wigie kwiruta ni tondu
nĩ ũndũ ndanageria kũmundia andũ na gũkarema. Tondũ ngoro yerirwo nĩ mũthũngũ na ĩkaburagia kĩrĩa ĩkwenda, nĩ kũrĩ andũ arĩa magucagĩrĩrio nĩ Mũngai makaigua o gũikara hakuhĩ nake makĩgeragia kwĩruta take. Nĩ kwanakorwo ũguo, nĩ ndanekorerera rĩngĩ ngĩhuha mĩrũri na gũgakorwo hena mũndũ wenda gũka gũthikĩrĩria kana nĩ kĩndũ ndĩrahuha kana nĩ mĩrũri, na rĩu gũgakorwo rĩngĩ andũ nĩ megwĩcokanĩrĩria magakĩnjĩra mũndũ rwĩmbo rũrĩa ekwenda gũkĩhuhĩrwo, na niĩ ngagĩkenaga mũno tondũ no njuge ti kĩheo niĩ ndanakora kana ndanaigua na andũ aingĩ, tiga mũini ũmwe ndanaigua akĩina nyĩmbo ciake akĩhuha mĩrũri wĩtagwo mũthũngũ wĩtagwo Roger Whittaker. Koguo nĩ kĩheo kĩanakenia, nĩ ũndũ wanakenia andũ. Oho tondũ mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia, Mũngai arauga no kũrĩ mũndũ ũiguaga mĩrũri ĩno na akenio agatiga o kĩndũ. Yes, no njuge ũguo no korwo rĩngĩ ti andũ aingĩ mũno nĩ tondũ andũ aingĩ mangĩkora hihi wĩna kĩheo kana ũndũ matarĩ naguo, tũtũraga anga matukũ ma wĩru nĩguo Ngai ngiuga, no hatianaga mũndũ ũmwe hĩndĩ ndarutaga wĩra o haha gũkũ Nairobi City Market, na mũthũngũ ũmwe akĩigua ngĩhuhe thutha wakwa akĩhiũha mũno arore kana nĩ kĩndũ ndĩrahuha, na hĩndĩ ĩrĩa akorire nĩ mĩrũri anjũria kana nĩ mĩrũri, ngĩmwĩra ĩ, agĩkĩnjũria kana no ngĩhuhe ngĩmũhuhĩra na akĩhe ndora cigana ũna, mũthenya ũcio ngĩinũka na mũtu. Joseph Mũngai oho nĩ aratũhithũrĩria atĩ nĩ ahũthĩraga njĩra ĩno ya kũhuha mĩrũri gwĩkĩrĩra andũ skiza code hamwe na ringtone cia thimũ ciao. Ũhoro wĩgiĩ mĩrũri nĩ ndĩmĩhũthĩrĩte na nĩ hũthagĩra, nĩ njĩkĩragĩra andũ ringtones, rĩngĩ mũndũ akanengera thimũ yake akanjĩra rĩngĩ rwĩmbo rũrĩa ngũmũhuhĩra, rĩu ona ũngĩhũra thimũ ĩno yakwa nĩ ũkũigua rwĩmbo rũrĩa rũrarĩra, no mĩrũri yakwa hũra wĩigue ũrĩa gũkorwo ĩkĩrĩra. Gwĩciria ngĩaria hakwa na harĩa andũ arĩa njũĩ mena iheo, gũkũ gwitũ nĩ kwagire ũhoro wĩgiĩ thirikari kuoya ũhoro wĩgiĩ gũtapu iheo, na niĩ hakwa ũrĩa ngoretwo ngĩona nĩ atĩ iheo nyingĩ nĩ iria ciũragĩra oro ũguo, kona mũndũ nĩ athiĩ nĩ oimagara nĩ athiĩ na kĩheo gĩake, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wa recognize kana wahotire gũtapu kĩheo kĩu gĩtuĩke hihi no kĩmũteithie kana no gĩteithie na ũkũria wa bũrũri. Koguo no njuge thirikari mwena ũcio ĩrore mũno ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ makĩroraga kũrĩa macinani, kwĩna iheo nyingĩ mũno irorĩra kũu ũguo. Na mĩrũri ĩno nĩma Mũngai ena kĩheo. Ririkana iheo nĩ ngũrani, na o mũndũ ekĩheo gĩake, na mũndũ reke akorwo na kĩheo gĩake na akorwo agĩgĩthingatithia. Gĩakwa ti gĩkĩ, handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV, gĩakwa nĩ Irũngũ wa Mwangi. Ngathĩcia mwanya mũno mwĩroko modern gũthĩra mbaiko ya mĩtambo nĩtũcokereria na tũrathiĩ na mbere na kũrora maũndũ marĩa hihi students kana hihi arĩa makĩrĩte gĩkĩro kĩu kĩngĩ ya gũkorwo magĩtwo students arĩa marĩ college, university, ũrĩa mahinga cukuru tondũ mahingaga mathiĩ na semester makorwo makĩhinga mĩeri mĩingĩ ũrĩa hihi magĩkorwo magĩka nĩgetha makorwo hihi makĩgwatĩra ciringi, na nayo ciringi ĩyo makorwo makĩmĩhũthĩra na njĩra njega mũno. Koguo tũramera ũrĩa mangĩka na hihi ũrĩa makũhota kũmĩsave nĩgetha rũciũ rwao makĩrĩkia kuma thukuru magakorwo maigĩre kanyamũ, nĩamu kwĩ maũndũ maingĩ mũno rĩrĩa mũciari athomithia mwana atangĩhota kũhe mwana ũcio, nake mwana ũcio rĩrĩa ahũthĩra mahinda mau wega nĩ akorwo hihi agĩthũkũmĩra ciringi ĩno kana ciringi rĩngĩ na agakorwo akĩgũrĩra kĩndũ kĩu akoretwo akĩrirĩria rĩrĩa arĩ thukuru. Katigo Triza na tũgĩkĩria twakorwo tũkĩra mũrori akorwo akĩmenya kana mũciari akorwo akĩmenya nĩ support ya mũciari kĩndũ gĩa bata mũno, ĩkorwo ndũkũmũhe tarũ he andũ matumaga he tũnyamũ tũrĩa tũratũmwo
taru kira gari kaya mukau kana tumu kamat fulani kana tokara ida gago ikarira gago ikati ya kugona ntura tumona mauthi no ga skill uguo kare ko uguo nakanya mko kona nega koroka kede it is very very cheap taru he mundu ranyendeirie na drona mundu ucio na rajira weka mathabu make kona tigirie kindu kiega ugona oroga kama tukinya kanyumba tukihicori rikiega kau either kau ne kare ka tumukinya ka gari ne ka tumuka bafu ne ka tumuka kiroha bafu ni ureko kihana kana tumagemio twega muno na ne mauthi maya mafurana marahuthiruo andu magatiga gutuma furana riu ninge kuragia o mauthi macio marabatira gikiro niki andu maranyitana marekate naje gutuma tomati riu uhoro wi haha kuri muciari ki support mwana ucio mwana ucio wicire tirire mukanya mko enda mauthi maigana atia enda mauthi maciriki 500 o maciriki 500 kana mko gutuma yega muno nuko yega matuma ka breastplates tawata to moko twandikitwo ritwa ria mundu kana Kenya kana bũrũri kana gato federa uguo nuko matuma ka ngingo nuko matuma ka Rastafarian andu maiga ne ngaja planta kitu takiu uguo na to Rastafari ne colors fulani na to kona niturarehe income na mundu ucio kona ndaina haso ne ona semester yake kana hire yake ya break redo no netha korwo kigira nigetha korwo coka semester yake ukona ne akora githukumira kindu na ne hota kugura ginya mifuto kana shati tondu na research ingidirekaga ya kira kiratuma ciana cingire injudransire mwana mwego rathiaga kanithari ni Indonesia Indonesia very true tukarekeria ciana igakorwo ciberia indo such that maita maingire ni agite undu wa gwika na wewe ta muciari uroga na ndirihete fees ndikwenda stress riu haha ni kwenda kuria ciari atiriri turathaitha muno twitagikuyu TV undu reto parental guidance na parental guidance ha turauga atiriri ciana ici ni tukunyita tumonie tu anko kahura arauga tuguthukuma guthondeka mat no mbeca no amonde uria megwika na mbeca icio au no horuka gutigira undigagira riria kwarituha ndigira ngaka nile ka idea na ego gutigira we mekota gwika tondu hau nawe niwe mwarimu wakwa haha hathiaga atiriri first tobetoni ciana ku identify tumere they have more than one source of income tondu maigira college ri aria me public university ni maheo mbeca citagwo help thirikari na ithuĩ twĩta mũciari tũratwara diploma ri no tũramahe mbia iyo ni source of income number 1 kuma hau aingĩra ri akwena laptop ri rĩngĩ nĩ amenya ũrĩa internet job ciĩkagwo ũkamwĩra iyo ni source number 2 haya mwana ũyũ rĩngĩ college ri nĩ arenderia rĩa ngĩ ya time iyo ni source number 3 tũmere gũtirĩ kũhi tondũ Kenyans nĩ twĩ mũno kũhitha mbeca urathukuma ciothe wikiraga muhuko na ni ciaku na ndurenda gutara ni cigana twamonia ku manage all sources of income kuria mbeca irauma ri tucoke tumonie kaundu kore twaugire ka need and want categories of expenses ici tuihana ate mahuthiro maitu ma mbeca kuri ihuthiro ria lazima no muhaka mwana uyu university arie ekire karatu na kuwe tubuku agithikirathi na agure mabuku kogwo ngoni arathukuma kanyamu kanini ri wita muciari muonie ni cia kumiti needs icio ona yo kimuteithagiriria tondu ningi hari ogwati ungi waigo mwana waku neje kundira to cia mutumba kogayo ni jubihure na makiria muno anake ne marekagiriria muno ne cieri hatu kanyitanira riu muciari we ukoragwo kimenya budget cia mwana waku na tikurekereria mwana maundu mothe tondu no igwa ni arathukuma kana na we student kanyamu kari urathukuma ugatwika ni ta kuhithore hitha ciari tondurage mbeca muhuko na no uretie mbeca ingi mucii it is time to go to responsible inyuĩ university students inyuĩ college students eta mucii wa Thika ri kuna university nyingi muno kuna colleges nyingi muno akane tuguthondeka kiama kia arutwo ku ona tonge tugũcigwa tutikirikia na ningeciria atiriri boy child turi ndirakeingirire ri arutwo cio ni magatũhe kindu tuthie kuona ma boys category kwa boy child yes arafu kuri kindu kingi tugufundithia arutwo aya me university kindu kiretwo smart money choice we university ri ni gukoragwo na indo half offer ni ndonaga tu college tondu ndagithomire ha Nairobi we saloon irarihia university student have the price
kwe mikawa wathi na student ID urarihia half the price kwina trip cia college itarihagia goro mwana atige kwenda riri tondu Nairobi kana thikari arenda maundu manene oko Eldoret town kwina undu munene na university kuuri arenda maundu mara marathio ni ministers nduthie kiwango kirio ri nigetha mbeca ciaku igwitikirie hario ri tondu guthiaga beyond our means kutoishi kulingana na uwezo wetu kifedha niguo uratuma ciana citugie na stress makagia na depression me college na nĩ ũndũ wa kwenda maũndũ manene ikaro hario ri nitwaikarire na utiri kundu twathire due to that wakora nginya mwana ni akora akingirania na maũndũ na horo wigie na sponsor etona yake na biacara ni ihenya uhoro wa sponsor na guori no kwihenia tondu guo to muhaka njikire njeru iria irekirwo ni lecturers kiratu ri to muhaka njikire kiratu kira kire music center Hilton bataki no ndeiye kirathi kiria ndi na ngahota gukinyaniria hau koguo hau nitukwenda muno mwana wa kuingira college we muciari ri nyita mwana ucio guoko na mugaikara mukiaragia tondu iratu no ngaigagithira niki ndarandikwo ngari no ngaigagithira maundu ma mokaga na magathira no nitukwenda tufundithie ciana citu guikara kuringana kuiganira na self awareness ya mwana agakoragwo the university na jagiro nuko jikarite the second year niguo wina bata gukiro na maita maingiri no tumafuto tukamera angiko kwina uhotiri ta mwana arikie first year ikira second year ndio ni amenya Thika wega ni amenya Eldoret wega ni amenya Mombasa wega angiko he handu ngina part time job itaragiria thome no arute part time job yo kamushara kario nari kana kindu kirio nari agoka guteithiriria muciari ku meet expenses tutigakorwa he no ndote turenda mage makumba marekira muko tondu mari andu aria maraciarwo ri titaba tare maciara windi anyuka hura mundu ingi angia kuingiria makumba maranjaria maundu mangi although kwina matigari tondu he ndacemani nake kure mwana wa Giturai na ari na mogoteni na mituki na njira kahura ni wega muno mutara horo igi mbeca ni urejikite ndi thukuru no ndahinga cukuru yoga ngoya mogoteni na mitugi tondu ni ndakirihirwo cukuru mono uyu gia kuria nani no nginya goka utetherie ki muciari na njira reke ngwire ni inukagia ngirigire o muthenya imagine na mai mau akire supply sele kirisigiste ne ngiri mĩrongo ĩtandatũ mwana ũcio kora guthoma niki ni aguthoma mwana ũcio kora kugwatira kirenda ni ruo no kwenda mucarie umuni investment ona ngithina haria hatha hapuri ndanyita kanyamu ari hage kahora rucio ni mwana ukirite gikiro kingi yes very true tondu ni nĩ njũĩ mwanake waumĩte kwa Ukitui agĩũka Nairobi akiandĩkwo wĩra wa mũkawa andĩkwo wĩra wa mũkawa ri gũkĩringana na hĩndĩ Nairobi gũtarĩ maĩ akĩigua hũni ngĩikĩra na atĩrĩrĩ maĩ mara ma mũtũngi ciringi 50 gũtiarĩ maĩ biũ no hũni icio ikĩmwĩra ithuĩ ũtukũ rĩ he handũ tũtahaga maĩ na ciringi 5 thake nacio arĩ mũcara wa mbere no mĩtũngi agũrire mwanake ũcio rĩu na ciringi yake yaumire harĩ gũtaha maĩ na ciringi 5 thake nacio ũtukũ akamendia ciringi 50 mũthenya na gĩkinya thaa rĩtagathia gakoma wĩra wake ũgĩthirire. I think the best thing net to kweheria this mentality of what college jobs is the only way to make it in life. No muhaka tweherie mentality tondu tariu nĩũrona rĩngĩ mũciari arakwĩra ndũngwĩre mwana ũyũ mũthiĩ nake Gĩkũyũ TV onongorwo nĩ wĩra wa kũhata ũmwandĩki ekĩte thitima to gũthondekagĩre thitima ũkamwĩra mwana ũyũ rĩ angĩthiĩ kũndũ ta thoko ya Kayole kana Gĩthũrai no ne aca kwenda mwana wakwa mwethere wĩra mwega aciari twehere hau tondu ciana iria twĩ nacio nĩ irenda kũruta wĩra nĩ ithuĩ tũramathukia nĩ marenda kũruta biacara nĩ ithuĩ tũramathukia meciria. I think undu ucio wothe ningi urakomerwo muciari tondu ona no muigire electronics hau na ambie guthondeka no kone radio no kone TV aikorwo ni hi kaundu gathukire na mwana ucio acoka thikiri tabarire no amiga hau aiga TV hau erorere athikiririe rucio rwake rwakorwo rwega gukirwo eni metikira kuruta wira
tondu weri ma ogwarariria kwandikwo ri no mwana cio no andikane. Yes. Kamwana kacio wakituire gatari na kiria na cio nene muno ya ite athondekaga ite akenderia akina push furniture akendia kinya ma supermarket no ite ici nacio ri atiga wira wa mairi athire handu akendeka guthondeka ite we akiaga kwitua mundu wa guthondeka agitua mundu wa kumenya. Now he has his own children na mundu to ciana no nyende turigure hego turemure ariria andu ya riu mahitia magi tureka turita andu ya ngire henya mwire to credit card hena gufeki dikire njuru wao thira mbeca iria wina cio account cia thirari no woe credit card iyo uhuthire udebitwo ndio gacoka utinio rio wekira account mbeca no anyita no maka ya ndo ato mathire nie nyamu yo credit card ndabihuthiria mweri umwe ngicoka ngimite ndahirwe ngi ya eho ya henago ndikota kambuni yo henago yo ka shopping no mena machajaga na at a very high percentage like gwire to hewa ngiri 10 itinde kinu kau ande akinu kangi tamaraga mana shopping it doesn't have control. They control. Have money. Yes. Dakwa tudawa ka shopping hiyo isho ngiri 10 to burani ke gasire I ended up kuri maitamana osire haga maitamana does yes does it almost tega kinya bate dakwa sira ya kuimira kwana nginyage yurite oni ukombore kudeire ukomboa wana gutoro tinagio na andu yangi ni maratengerera credit card icio agacoka akarealize ni ahitia na ni iramekira CRB undu ungikwenda ku advise andu yangi ri ni horo wakiria okay kwi loan nyingi ciukite na ni iramateithia ukoya karuni ka ndagika ithano gathi wa supply kindu handu no still kuri andu cigutiga matawa-ini kuri andu mena loan kuna by the way todo na students ya thukuru ni maraturu ni toto ni ndo gukania ukakora bocha na karuni ngetha magithie happy ngetha nakioneka ati go jari nyika ni marathie bash. Can you advise them about these loans, especially internet loans? Ni boys na nakeito he handu even the youth, not only all of them. Yes. Atiriri uhoro wa kuoyaga loan we umuhiriga wa Ibrahim ukenie salary nie ni muradakari na ndio ko murafundithirio no tondu to murerire wega na riu he handu murorira ni kuri kwendo na ni kuri kuthirwo no wainire uguo makombe ni akondirikania muikare mwe ni kuri kwendo na ni kuri kuthirwo kuri kwendo na kuthirwo ni muini wi ho muthuri mweru gutia muririkana ritwa na ndari handu ahenanitie na kuthia kuoya loan ni getha tuthie bashiri andu itu tumenyerere muno makiria muno anake mwenda gukenia iritu aya ri mundu kwendete ndagirwo ni gukorwo agigukinyira wike maundu manene ika maundu mari ungihota ona taru hindi ya Christmas ndugethenie muno ati ugure gift ya goro nigetha utamburikane that is also bad money management mundu ageka haria kuhota na credit card na maroni maingi turoya mikopo twemenyerere na turoka mundu wothe wina smartphone turoka ni tuturahena henio guo nye twakwa tutinda tukihenia na tiri ndoya ngegwa morekerio kwa kinjira ati na dim koguo ni athia kanitha for the very first time morekerio kwa kanjira ati mundu ni thori buru ni yota gubeni githa muthuri ta gubeni githa mpendwa ni kuriganira mpendwa no ni thori buru kuri kwandu na kuhuthirwo ugu ndahititie morekerio wakwa ngatho cia mwanya muno gutwari kimuturi na he handa muhetukia wona kuriga thikũ ici mbere investments ni bocha ndu yokira njira njega Eric ura witu producer ole monoria there is not mutume kiama kia bocha amaririe na mere magi invest ndagĩokĩra nĩgũthiĩ na thĩna wakwa nĩgũtũmĩra nĩoke we producer ũke tũthiĩ thĩ ũcio ndakwetũkĩria na rĩu rĩ nĩngwenda still gũtara njamba njĩthĩ ũhoro wa information rĩrĩa mũndũ aingĩra college rĩ ũkageria gũ-protect information yaku mũno ku-make sure maũndũ maku marĩa matagĩrĩirwo nĩ kũmenywo nĩ andũ othe rĩ no ma-protect na makĩria mũno airĩtu aya nĩho airĩtu mahenekaga indo ta pin kũheanaga he mutumia waririte muno wiritu wake ahete mwanake ATM card mekira thikimwe atenda thina wa 2,000
akimunengera ngirute ngirisho igiri ni akumucokeria kandi mathikirathi na ni rugano rwama mwire mwanake akihitha agiturethaga mwire tunyina kona mwana no kurira ararira nyumba kumbe mwanake athire aruta ngiri 30 akaunti-ini ya muiretu no rakirathi riu no tondu arume ni arumeri brothers cia muiretu cia mucaririe na agikenyitwo na mbeca ni cia gicokire no tanjira mwana wakwa ikaneana ATM card na pin onoko ni ndukari ndugu ya muthemba uriku ona aciari ki muno makiririte muno ni undu wa kindu kiu gutopini tondu wakora muciari ni ti kirete muthomu na ni hera kuhingirwo ka account kana hena tubesa turengerie no etaru thaici macani ni marihe kahua wakora maundu macio utho kahua ni karatuo ukora muciari he tubesa renda no ne thiri yake mwana uri hi eciria hokete akorwo ndari hakuhi na tondu nae fatara mbeca aicaria mundu na hau kumbe wathi kwa munia pini atiga munyarira. There are even so many parents meka uguo aciari mokaga na ATM card ATM lobby-ini magakorana ke kuma hangite mwana wakwa ndukinyonie akonio marikia kuruta mbeca ri na mwanake ni ona kinya balance ri ena ma ATM muganitie fara matetu akamucenjaniria akamunengera ki ATM kimwe riu agatigwo na gaka kawanga riu agakiruta mbeca ciothe cia muciari no anyita riu hau naho acio nao ni aciari tafadhali mututige kuhenio muno tondu yo no irikiri on money management na uhoro wa accounts ku reveal maundu maingi ma account ti wega niko gita ma crimes maingi muno megi accounts cia bengi na megi ATM icio koguo to ciana cituria cirama muciri university makinya miaka 18 magithi college na nitwa mahingurira bank account twagirwo ni kuma educate na makiria muno angikondora menya niki wagirwo ni kuma educate ri muciari ndonyitane na muiritu muthie bengi muge murenda kuria ciuria na bengi gutire o bengi ni ri mundu wa gucokia ciuria o sako ni ri mundu wa gucokia ciuria na woici tena woici colleges-ini ona guo wikuo koguo makageria kumenyerera mbeca na muciari ni kwenda mwana waku kakoragwo omwonetie future goals tondu okay hindi ito ciari matekeria thomu muno no baba ni anjiraga o tundu ngona ingiko no guthie wega mwana waku gakoragwo kimuonia urathomera clinic officer umenye in future no nyende uge na clinic yaku ndikwenda uigage mbeca nyingi igaga kina na at the same time umenyerere mbia na wethe kaundu kari kuheaga mbia ta andu aria angi mwana akonaga kwina future goals no gonde ta family policies ri uyu riu ti mwana ni arikia form 4 na ngira university ona reke amenya kuria family investaga na nigetha riri kimwana giki giakura gikimenyaga uria ithekaga ri ni gikahana type kana mama nigikahana mama nigetha tombe tweherie riri anake aya tureta boy child ri hakiri ni cia kumenteirwo ni atumia akuru tondu heka gatugokire gakigia baba gathiaga ndonekaga riu mwanake ri kume saradi wa nukinye form 3 ri maturite mamanita na nyina thutha so aratari yo yega ni ariku ni atumia ni riu ndukirikie rugano ndocio ni maundu maria macungagiria ngui macoka kuyumira na ni baba ni anjiraga ati ukoro uriaga withi na ni undu uguo ni anjiraga ati to gwakorwo kiuga ko clinic officer abe kura thermometer tene to no ukamihũthĩra to goreste descope kare meikagirira haha kange ndonaga ndi mwana ngajia kurira ndauga ndaigirirwo kwa githuri no kuthecwo cindano riu nginie ngithoma media ndamenyaga ati no ngahũthĩra kamera of which ne kire kiega muno tondu ni urakora ati tariu ni hindi ya mambura na media ni mundu ucio ni wetwo handu gapati nona no ria gwikite hare mundu aria angikorwo agikirira ni ndu ko giteithia mbeũ njithi muno ko for example urutaga media ni utare unie ni ndikara hakuhe muno na makumbi tondu makumbi etu iruga handu iruga no ri fatara mundu wa mbica no ri fatara mundu wa camera no ri fatara mundu wa mbica nona mundu uguto producer itu akagira hau na hare fatara MC Kimani wa Maguya akagira hau nona na inyu enyewe no nyumugota gwakana
because you know each and every no atigirira mundu wa gutara nduhoro wa mbeca mundu wa gutara oh especially tuge ni harambe gwikagwo mera matikamba guthie na hau kamunyoeso ni ndaka gweta ni urakaraga asa ine kina moyo wakagwo tondu igateithĩtie mũno gũkorwo tũgĩthara rũrĩrĩ okay na rĩu rĩ harĩ maũndũ moru macokete gwĩkĩka harĩ andũ yangu warora ukona mwana ũyũ ti kwenda gwake nĩ gũtarwo atatarirwo kume mũnini ũici nĩ ũingĩhĩte mũno na ona mwana mũici ona thoma ona andĩkwo kinya bengi kana andĩkwo sako kana andĩkwo gwa kwendia ngari no maiyaga mbeca kamuhu na makora no mwanake ararĩ mwega mũtheru biũ ukarigwa ratwĩkire mũici atĩa no ũgakĩona gũtirĩ mũndũ twĩkaga ũici mũthenya ũmwe haya kuri handũ twagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera mũno nĩ ũndũ wa money management mwana wakwa kĩnjia gũkorwo very secretive na maũndũ na mĩhũthĩrĩre ya mbia ũtara understand no toĩ kũrĩa irauma ũhoro wa drugs nĩ wĩingĩrĩte mũno na ciana ikohiga ikamenya manyua nĩ megũthũka traffic nĩ kwega koguo haha rĩ ũngĩkorwo wĩkĩrĩte mwana self awareness njega rĩ na kaga tamaa ya maũndũ manene rĩ na kũmanage pesha tũtũ tũnini arona wega rĩ ũhoro wa drugs ti mũno angĩkorwo akĩingĩrĩra no angĩingĩrĩra mũno angĩkorwo ndarĩ gũkĩgwĩtwo kwao mũciĩ no ndani akona ena kaũgĩ karamũrehera mbia eni na rĩngĩ maũndũ marĩa kũnjĩraga ma sponsors maũndũ macio marehagwo poor money management mwana kume mũnini rĩ agakorwo ndarĩ na mentor mwega angĩkorwo niĩ ndĩkaire tũbaitũ ti mentor mwega rĩ na ndakoragwo available rĩ na he kairitu karĩa hagwo thukuru nĩ ithe na baba wao nĩ mwega rĩ na noko ka introduce gwĩ baba wao rĩ ndũkĩrĩkia rũgano makwa makĩingĩra hau tondũ ya mũirĩtu ũranjũririe ũguo aranjĩra nĩ angĩkorwo mentor ũrĩa ndĩrona mwega nĩ ithe wa ng'ania rĩ mũratũingĩrĩra kĩ mũtiambe mwarie na aciari na maũndũ maya magacoka magatuĩka atĩ kinya ciana citũ nĩ ira-drop thukuru mũndũ ũrekaga degree ta ya law mũndũ ũrekaga degree ta ya mĩako engineering and all that akakorwo gũtirĩ kĩndũ agĩte no money management yake nĩ njũru akanyitwo na cases njũru nĩ tondũ aranyitwo agĩkĩra mũndũ kĩgeranio karahetwo mbeca cigana impersonation hiyo nĩ njũru biũ koguo haha mwana waku rĩrĩa aingĩra college mũciari rĩ ta ikara thĩ nake ta muonie kũramata kabeca karĩa kanini ũramũhe ta muonie gũthondeka mbeca no muonie ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ kana ũkiuga atĩ friend ũguo noguo na nĩ ũndũ wa bata mũno aciari makorwo magĩnyitĩrĩra ciana ciao makorwo makĩnyitĩrĩra iheo ciao makorwo makĩmanyitĩrĩra hihi mwana nĩ akora arenda gũkorwo agĩka kaũndũ fulani na nĩ ũndũ wa ũguo nake mwana ũcio nĩ gũkũra akĩmenyaga atĩ ciringio nĩ ndakorwo ngĩgwatĩra mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ mũciari wakwa nĩ akorirwo akĩndeithĩrĩria na nĩ ndakorwo ngĩtuĩka kĩndũ kĩega nĩ ndakorwo ngĩtuĩka mũndũ responsible thĩinĩ wa society thĩinĩ wa family ona thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tondũ kĩu nĩkĩo tũrabatara mũno nake ndona mwerekeri witũ mũno ũrĩa gĩaka njĩra nĩ mathaa maitũ magokorwo tũkĩehera mũthuri ndona mũno ũrĩa gĩkĩharĩ nĩgetha akorwo agĩikarĩra njũng'wa agũtwo Kenyatta wa Gatuthu na ihinda rĩake gũkũhoya ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico na ũkorwo ũgĩsummarize hihi thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe maũndũ mau twakorwo tũkĩaria na ũkorwo ũkĩheana namba yaku ya thimũ na tũkorwo tũgĩkĩinũka rĩu. Mĩinũko nĩ yakinya mwĩroreri witũ na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ na nĩ tũkoretwo tũgĩkena nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu na ũrĩa mũratũhũrĩra thimũ. Wee mũciari wĩna mwana ũraingĩra university harĩ kaũndũ ngũkwĩra kũmanage mbia kwa mwana nĩ very important. Onokorwo mwana waku tu wa mũthemba wa kĩbiacara no gũkorwo akĩramata kanyamũ karĩa kanini nako karĩa wamũtigĩra nĩ wega gũkorwo ũgĩtarĩria mwana ũcio atĩ ũtũũro ti gũthira ũrathira na mwana ndagakorwo akĩingĩria maũndũ-inĩ mena haraka cia mbeca tondũ kĩrĩa gĩ bata mũno mwana ũcio waku agĩthoma catering kana engineering kana law kĩrĩa arathoma kana warimu kĩrĩa gĩ bata mũno nĩ kothi ĩyo arathomera athome wega na arĩkie. Koguo rĩ ũkorwo ũkĩmũhe self awareness njega ũkorwo ũkĩmuonia atĩ ndathiĩte kũu gũtura mbia tongĩenda gĩka na akorwo akĩmanage kĩrĩa kĩnini nakĩo na nĩ ingĩcokeria andũ a Africa na college ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũramenta
imwana na iritu kuthika aria me colleges. Thank you. Na we my sister we thika town unyona ngo muthenya Rosa Wangari ndakugeithia. Namba yaku ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0724 360 876 0724 360 876. Wamukira ngendi cia kukahura ndamukira kaire tugetagwo Gertrude Wangari Karauga ni ugateithĩtie muno. Thank you muno. Na nikamenyete kumanage mbia na andu athika magakwira atiriri macerere ringi ni ngatho yeah. Ani ndakena muno na ngona he mundu wagera akawa rugo Bishop Jeremiah Waweru akanjira ati thini wa maundu macio mothe tutikari no kumera ati ndona mari gikumanage mbeca gicunji gia 10 igatwarwo kanitha-ini. Very good. Thengi muno mutungatiri hamwe na tungatiri rege yothe wana twarike kumahe horo wa mbeca maru rige kugwatira mbeca na kio gicunji gia 10 nigetha mwana ucio ko akigwatira kirathimo kiothe no gitu atigine gioka kwanyu nigetha makihigia maandiko na nigetha maundu mothe kana mutero go gikoro githina mbe ndakena muno na mwiro komodo ko TV ni gwatora na ithui ngoma kurathimo gena hwiri mo gaitagwo muri wa ngona kahura ni bochal na kwa gutiga chan aere wona manyitana makoro makihota kuramata mbeca na makoro makihota kuhuthira iheo iria mari nacio nigetha cikosi kimathorekera mbeca ngoma kurathime cemanie muthenya wa rucio ngai enda uri no gima mwega wa mwiri ngai akuhotanire ona ningi wonjorithitie na wira kirathimo kia ngai gukira muthenya muthe ekondu ne gwatere muthenya muthe kindu muthenya wa rucio no muthenya ko nduka gukwa ngoro na kirio kegwatira ukarikana kugaya gicunji ukorokiga karimo-ini gaku either fegi ona kana karimo karia kari nyumba ni undu wa muthito waku wa rucio. God bless you, have a great evening. Tukwendete aria matwa tafanya kwa kigate muruguto Eric Muturi mena Ibrahim Mushi. Also God bless you and have a good and great evening. Thank you very much. Thank you. Thank you.